Nĩ gĩkundi gĩa tũirĩtu makĩoya mĩhĩtwa ya gũtũũria ũthingu thutha wa gũikara itĩri-inĩ rĩrĩ kwa ihinda makĩamũkĩra motaro matiganĩte kuma gĩkundi kĩa nyakĩnyua arĩa marĩ mũhari-inĩ wa mbere kũregana na kũruithio gwa twana twa tũirĩtu. Tikirite gutuika muiritu mwega uguthoma na hinya nigetha iroto ciaku iria wiririirie gukana kinyaniria ikinyanire. Ni mwihitwe hitete hindi ria nyitithanitie maguru macio tondu tene ri hindi ndaigua ndiakorwo irua na njira njega no tene mathia magakunja thana uguo hindi amathie matemwo uguo hindi amakunjaga thana ucio moigaga ati makunja thana icio na masigakunjurwo na magekirwo tumiringa maguru hindi ria makakunjurwo tumiringa tou twetagwo ndogonye ni athuri ao. Athuri a kĩama gĩkũyũ-inĩ makoretwo magĩthagania magongona ma kũruithia ihĩĩ na gũcitara, no ciana cia airĩtu ikaga gũkorwo na mĩeke mĩega ya gũtarwo nĩguo onao marũgio kuma ũnyinyi-inĩ wao na kũgimario hakiri. Welcome to womanhood and may God bless you. Amen. Tene andũ nĩ meciragia atĩ ũngĩka mũirĩtu FGM nĩguo gũtuĩka mũirĩtu wĩna mĩtugo mĩega. No, they never thought that it is a matter of your brain, but now ithuere tweketwo FGM ya hakiri tukamenya, and that's why we have become mature ladies. Regina Waderi nĩ mũtarani ũrĩa kũgerera kũrenga karũrigi kohetwo magũrũ-inĩ ma kairĩtu, mũirĩtu akĩhĩta gũtũũria ũthingu nako kariboni gatune gakarengwo karĩ rũri rwa handũ ha ũrĩa mũirĩtu arengagwo kĩga gĩake akĩgimara. Rĩu thutha wa kwamũkĩra motaro makinyanĩru akeĩtĩkia nĩ acenjia kuma ũnini-inĩ na kũingĩra ũgima-inĩ. Handũ ona andũ matinde makĩrwo kũruithia nĩ kũru kana gwĩka atĩa mathomithio merwo kĩndũ kĩrĩa kĩũru no gũtema mũtumia akĩrutwo mwĩrĩ kĩga kĩu. No ũndũire gwĩka maũndũ ta maya kũmarĩria na gũtara airĩtu taya ona no matuĩke a kũmenya gũikara wega na ũrĩa arĩ wega gũkorwo hingo ciothe. Nĩ rĩtana rĩrĩa rĩikĩtio kũrĩ atumia matũũra-inĩ, kanitha-inĩ ona mathukuru kwanjia mũtaratara ta ũyũ wa gũtara mwana wa kairĩtu nĩguo onao hĩndĩ ĩrĩa imwana irarua na gũtarwo na wairĩtu makarũgio gĩkĩro kĩngĩ na kũgimario meciria mao. Maingĩraga itĩri-inĩ rĩrĩ na airĩtu makauma marĩ atinie ciĩga imwe ciao cia mwĩrĩ, no rĩu maraingĩra itĩri-inĩ rĩrĩ magatarwo makaumĩra marĩ agima hakiri ona mwĩrĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.